Ituria kĩehanĩro rĩgũmĩire aikari a itũra rĩa Kitui kaunti ya Nairobi kũrũmĩrĩra ikuũ cia andũ 7 arĩa makuĩrĩire nĩnĩmbĩ-inĩ cia mwaki kũringana na aikari. Ĩndĩ kũringana na riboti ya thirikari ya kaunti ya Nairobi ĩkĩrĩte mũkonde ikuũ cia andũ 6. Ikuũ cia andũ 7 na angĩ 5 matiũĩkaine kũrĩa marĩ, no twĩna mwĩhoko kana twĩna kĩrĩgĩrĩro atĩ harĩa marĩ me safe na no marathi na mbere wega. Famĩlĩ ya Metrin Monja ĩtigĩtwo nĩ igũtha inene kuona ikuĩrĩirwo nĩ ciana 3 hamwe na mũthuri wa nyũmba ĩno ũrĩa ũratoririo nĩ mwaki akĩhonokia ciana ici. Mtoto wangu amepass mzee, kile yote tunaachia Mwenyezi Mungu, lakini naambiwa Mungu anipe tu nguvu, anipe kwa strong. Arĩa mareyoneire mwaki ũyũ maugĩte gĩkundi kĩa anake arĩa mararĩ hakuhĩ nĩo marageragia kũhoria mwaki ũyũ, ĩndĩ ũramaremerera, no thutha-inĩ ũcio ngari cia kũhoria mwaki ciramateithĩrĩria kuona nyũmba nyingĩ nĩ ingĩrahĩire. Anake a itũra nĩ marerutĩire mũno kũgeria kũhoria mwaki, ona thima moto itinakua kahinda kanene, no igĩkinya nĩ kũragĩte na damage nene mũno. Gũkũ ũthuthuria wa mwaki ũyũ ũgĩthiaga na mbere, makĩria ma famĩlĩ 10 rĩu citigĩtwo citarĩ na waikaro, makĩhoya thirikari kũmateithĩrĩria kuona matiũĩ ũrĩa rũciũ rwao rũgũikara. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũra rĩa Kitui kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Ken Macharia.